Arambe! Eldoret Uasin Gishu. Mĩhang'o yambĩte kũrũgama kwa ihinda mũingĩ ũkĩhatĩkana kũingĩra kĩharo-inĩ gĩa kĩrabu kĩa Eldoret. Bwana Yesu asifiwe, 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 asifiwe. Na haha nĩho maũndũ mothe marĩirwo mũgeka ũrĩa ũtambũrũkĩtwo ituri ciothe cia bũrũri. Kĩonereria kĩa atĩ mũgithi wa mũnini wa president akĩmatha gĩtura kĩa president nĩ ũrĩkĩtie gũkũra na hinya mwerũ, na arĩa maũkũrithĩtie marauga matiratiga thutha mũthii ona ũmwe nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩa Ruto gũtuĩka president. Andũ aitũ a nyũmba arĩa mwĩ gũkũ nĩngwenda kũmũria na gĩtĩo, njamba nĩ ĩno. Kũrĩa gwitũ mũciĩ nĩ tũtuĩte atĩ njamba nĩ ĩno. Kũrĩa Mũrang'a na Kiambu na Nyeri na Meru na Mount Kenya region yothe njamba nĩ ĩno. Tafadhali tunaomba nyinyi watu ya Uasin Gishu msupport candidate wetu William Samoei Ruto. Mtamuunga mkono? Mtamuunga mkono? Sisi watu wa Kiambu tunashukuru yeye sana kwa sababu yeye ndiye alifanya Uhuru akuwe rais mara mbili. Chama ni UDA, wera ni wera, kazi ni kazi, vijana wapate ajira, wamama wajivingue vizuri, tupate pesa ya mama mboga. Thutha wa kwamũkĩra irathimo cia mwanya kuma kũrĩ ndũrĩrĩ cia Kalenjin na Gĩkũyũ, athuri a itũra na atongoria a gĩcigo gĩkĩ, Ruto athukĩirwo kĩondo kĩa mawega gũthiũrũrũka bũrũri kuha mũingĩ na augĩte nĩ eharĩirie kũgarũra ũthiũ wa bũrũri arĩ na mwĩhoko wa kũhukia arĩa maũnyitĩte mĩgwate. You can intimidate as many of us as you want, but this year, in these elections, we are going to put to a stop threats, blackmail, intimidation, and have a nation, a free Kenya, where every citizen has the power to decide of their destiny. Nyenye mnanielewa? Wasomali kwa Waborana, kwa Rendile na Gabra na Samburu na Turkana, sisi tutamsimama na William Ruto. Tafadhalini mushikilieni hapa nyumbani. Ule alikuwa na sisi alisema yangu 10 ya Ruto 10. Ule mwingine aliambia Kalonzo ni support tu moja nitakuachia. Akaambia Wetangula yeye atakuwa majority leader akamtoa. Ruto ugĩte nĩ eharĩirie kũrĩha thirĩ ũrĩa merire a Kenya marĩ na president Uhuru Kenyatta na ndeharĩirie kũnyita mbaru rĩendekithia ona rĩmwe rĩa kũgarũra gatiba na muoroto wa kwĩguna na kũhinyĩrĩria Kenya. I want to tell you guys, it is not too long. It's just 7 months and we will liberate this country from the hands of the oppressors, the people who want this country to go backwards. We are determined to take Kenya forward. Mũcemanio ũyũ ũgucĩrĩirie atongoria kĩhĩri arĩa mokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na mbũtũ yake na gũkĩrĩra ateti arĩa maambĩkĩire mũnini wa president bara gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. Kwa hivyo mtaturuhusu tuende na William Samoei Ruto azunguke kule Mount Kenya na eneo za Kenya yote, tumrudishe hapa August akiwa president wa 5 wa taifa la Kenya. William Samoei Ruto, nisikize mzuri, ana mpango. Ana mpango kwa wakulima. Ana mpango kwa wafugaji. Ruto ugĩte na mwĩhoko wa kĩama kĩa UDA kũmba icoko na makĩria. Rĩrĩ kĩhĩngĩca gĩa kwamũra mũnini wake gĩthiũrũrũkĩirie ciama na mĩaho ya ũteti. Nataka tuambie kwamba sisi kama chama cha ANC tuko kwa One Kenya Alliance, lakini ni lazima tutafute marafiki beyond One Kenya Alliance. Ruto eranĩire atĩ gũkinyagia mũthia wa mwaka ũyũ ona aiyũkia ũhotani agatigĩrĩra o mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 nĩ arĩhĩrwo kandi ya ũrigiti ya NHIF nĩguo kũhũthia mũrigo wa ũrigitani. Kabla ya mwisho wa mwaka huu, kwa mapenzi ya Mungu, kila mmoja wenu ambaye mko katika taifa letu la Kenya, kila Mkenya ako above 18 years atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Thutha wa mũcemanio ũyũ, Ruto erĩgĩrĩirwo kũhungura kaunti cia Bomet na Kericho thutha wa gwĩkinya Migori mbere ya arĩire thabarĩ ingĩ ciake ituri-inĩ itiganĩte.
Mũcemanio wa munini wa president na aikari a Uasin Gishu uhurite cabi werũ thabarĩ yake ya gũkinyĩra gĩturwa kĩa president thutha wake kwamũkĩra irathimo kuma kũrĩ rũrĩrĩ aumĩte. Kumana na rĩu Ruto akuhungura ituri ciothe bũrũri na mũrurumo mwerũ kwĩmathĩra kura anjĩrĩirie na gĩtaro kĩa Rift Valley kũrĩa ngemi ciake ciumĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Eldoret, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.